Murori wa jata thini watafarira ya githima kia moyo ni ndoka ni Martin Wanjaneti aka Modo aka Mukurino. Koherethu ni igire ni arigirwo ni maundu matatu ona akiuga ni mana arigirwo. No uria wamurigire muno ni uhoro wa wendo wa muthuri na mutumia kana wendo wa mwanake na mwiritu kuria ukiumaga. Na thini watafarira ya githima kia moto ko tukirora uhoro wa wendo wa andu eri mendanire mari anini na kuria makigomaneire na mondanire atia na no onire uri ungi na ritwa ringi andu mametaga no mwite andu aria matarona kana andu matonaga makihikania muthuri na mutumia na we ndarona na kana mwiritu no wacemanie no uri ungi no wonire uri ungi akimwira ni ndakwenda nake no wonire ungi akimwira ni no nyende tuikaranagie nawe na andu acio ri matirona thini watafarira ya githima kia moyo ni tuko tukirora andu acio na nikio njerete kwao guku gwitagwo Rwai nigetha twanani nao tumenye atiriri ni magite ciana atia. Thank you Murori wa jata ni twacokereria thini watafarira ya githima kia moyo na ndakonda kwira umuthi tuko tukirora horo wa andu eri mahikanirie na mahikania magitana mwendo na uri ungi na hatio no mwe wonaga uri ungi ni tuko tukimenya rugano rwao oguo thini watafarira ya githima kia moyo na ndina muthuri mwatawi haha witagwo bwana we ni kwega muno uri uko mundu wa Ngai ni ndirio kuona Jehova ndacira ini haha karibu sana ndakena ndoka nigetha erori tafarira ya githima kia moyo abio magaithie no kimere huyu wi haha mwena-ini nake niwe karibu sana. Asante. Yes. Hamaritwa njitagwo Peter Chege Karanja kana wathia kuma guku Rwai nigenete ni Ngai ni tondu wa muthenya wa muthi kuririkanwo ni Njata TV. Yes. Ngaigua ndina gikeno na njiganire ngamenya ati titheru gutiri undu Ngai umuremaga na ngaigua ndina gikeno ni tondu wa kuigua ona twina mwendo wakwa haha my sweetheart ni ndiraigua ndina gikeno kinene na ngaigua ndina thayo na nikio ndugamite na ngaigua ndina gikeno gitari ithabu. Yes. Thank you muno nake etagwo uyu wa sweetheart etagwo we ne kwiyuga tondu no muhaka tondu ni oyikwaria leke earie nigetha tuigue wega. Karibu sana mundu wa kindu wa mundu uyu wa Chege wa Chege. Thank you muno. Nya marito njitagwo Agnes. Agnes Chege. Chege niwe uyu. Riu nie mwendwa wake. Na nindakena muno muthi. Yes. Nigukorwo nitwacererwo Njata TV. Njata TV. Utheri wa ruriri. Utheri wa ruriri. Na nitwakena muno ni undu wa Martin Janet nike gugutucerera guku gwitu. Thank you. Na tuna gikeno kenene muno. Ni ndigiota kwaria gikuyu muno ni ngugeria. By the way we uciarirwo ku? Nie njiarirwo na guku Rift Valley. Riu gwitu no tugicoka tugithama ningi tugithie na guku gwitagwo Laikipia. Oni ndi Muturukana. Okay. Riu maritho konora igikuyu wega. No kugeria tondu wa riri uri gwitikira guthi kundu no nginya we ugiginyane nigetha riu ugakihota guthie na mbere na andu acio niguo ni ndoka ha muthenya wa muthi ni uhorora njiguite thiini wa kumwe ngaigua ati inyue muriri uguo gutire mundu urona guti mundu urona niguo kana ni maheni niguo ni uhoro wa ma ni ona ngikorwo ni njikirite ngogo cie ni ndionaga ona hanini niguo na nie ni kurora ndarwarire tene back in 1978 nugo ndateire site ndari murwaru ndanyitwo ni murimu wa cancer wa maitho riu ugituika no tondu murimu ucio ndatheremete muno kaba ndutwo maitho uguo ni ndarutirwo maitho ngikara itari na kuma hindi ukinya umuthi uyu ni ndionaga. No uririkana wena miaka igana? Ndana miaka 8. Wale munini biu. Uguo ni ndena experience ya guikara ite kuona ya gwika maundu ite kuona kuhura nguo ite kuona kuruga ite kuona kinya kurera ciana ite kuona. Uguo ndena experience ya kuigana na nikio muranyona ndi haha. Okay, no twende kumenya riu wi munini na miaka 8 thukuru uguthomera ku?
Okay, thengio muno. Nie ona ndora maitho ri kwina cukuru ya andu aria matonaga kuria Thika. Nĩ nyingĩ cio tondu kwina ingĩ ciĩ Meru na kwina ingĩ kũngĩ. No niĩ ndatwarirwo ya Thika niko ndathire ngĩambĩrĩria ningĩ gũthoma. Na rĩu kũu kwina mathomo mathomagwo tuthomaga na moko ithuĩ andu aria matonaga. Ukahutia ukamenya yo nĩ A ona ukamenya yo nĩ B. Koguo niĩ thomete mathomo maria metagwo braille. Okay, na ugucoka uthie atia mutuke nĩ mwagomana na wa husband? Oh, nĩ thengio muno. No kumenya ũngĩ rĩu haha nĩho twenda kumenya muno makĩria. Nĩ wega muno. Rĩu ithuĩ nĩgetha tucamanie nĩ kwarĩ na camp yathondeketwo nĩ athũngũ. Nĩ kwarĩ rũrenda rwĩtaga Torch Trust, Christian Torch Trust. Rĩu makimĩte na kũu America na kwarĩ na andũ mabanganĩte nao. Onao nĩ andũ arĩa matonaga kũu makĩbanga kũu thĩinĩ wa cukuru ya Blind Age makiuga venue ĩgakorwo ĩ kũu. Koguo rĩu nĩ twetirwo o andũ arĩa othe matonaga akue national ũguo. Rĩu twagĩcamanirie kũu. Rĩu niĩ ndaumire Naikuru, niĩ ndereirwo Naikuru. Ngiuma kũu nake Chege agĩkiuma Machakos hĩndĩ ĩyo nĩerutaga rĩu ũhoro wa mobility na kwĩruta ũguo mawĩra ma moko tondũ nĩ akĩũrire maitho mũgima. Rĩu tũgĩgĩcamania kũu niĩ rĩ niĩ ndĩ mũini ona ũmũthĩ ũyũ. Nĩ ũgũtũnya rũgima ha? Niĩ ndĩ mũini ona ũmũthĩ ũyũ. Rĩu tene nĩ twakĩinaga kĩrĩa iria ciĩtagwo rĩu praise and worship ũguo. Harĩa mbere nĩgetha igongona rĩambĩrĩrie. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ nyendete mũno na kwĩna album yakwa ya worship ona ũgĩtuĩka ĩrĩ studio. Okay. No nĩ nyendete mũno gũthathaiya Ngai na nĩ nyendete mũno kinya kũgoca Ngai. Rĩu mahinda macio nĩ ndainithagia kũrĩa mbere. Rĩu nĩ ndire kũmenya Chege akĩigua mũrũri kana nĩ akĩigua mũrũri. Nĩ tondũ rĩu ndarakĩona nĩ ndire mũno kũmenya tondũ nĩ aiguire andũ makĩũranganagia na huyo na sasa wakati walikuwa nasema hiyo kademu ako juu. Ndio eka mwana. Rĩu niendire mũno kũmenya ũcio nũ. Rĩu twarĩkia service ya twarĩkia tugene session ya mbere tondũ nĩ kwarĩ na kinya na seminar kũndũ kũu. Twarĩkia session ya mbere niendire mũno kũmenya nĩ niĩ. Wakĩũria atĩrĩrĩ na yule msichana alikuwa anaongoza zile choruses pale mbele kwa wapi? Rĩu na niĩ rĩ ndarĩ hakuhĩ nĩ kwarĩ arata akwa marĩ hakuhĩ ngĩgĩethwo. Ũgũkĩohe jamaa yagwetha echaria ĩgũire na thauti. Rĩu niĩ ngĩgĩethwo na tũgĩũka tũkĩaria. Na hĩndĩ ĩyo rĩ ndũrakĩmuona mũmenyaga na kĩ mũndũ mwega na mũndũ rĩu reke ngwĩre Martin ithuĩ rĩ ithuĩ ũndũ wa mbere mũrĩ kwendana na mũndũ rĩ rĩu ithuĩ tũkoragwo na wendo ũrĩa wĩtagwo wendo wa true. Wendo wa ma. Wendo wa ma tondũ wendo ũcio rĩ ndũrona ũrĩa ũngĩ ũrĩa atariĩ. Nona koguo rĩu no thakame cianyu ciaiguana. Na rĩu mwaiguana rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũruta. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũtigithia. Rĩrĩa mwagomanirie waiguire Chege aria thauti. Waiguire thakame ya. Arabu thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ndaugaga atĩrĩrĩ niĩ ndikahika kũu yani kabira ĩyo itũ niĩ ndikahika kũrĩa kwa andũ acio angĩ. Waiguo kĩndũ mũgĩkũyũ kana nĩ atĩa? Waiguo agĩkũma makĩaria wega. In fact ni niĩ ndaugĩte o gatene nĩ ngĩenda kũhikĩra mũgĩkũyũ. Na nĩ wakĩgwĩrĩire. Nĩ ũkũria Bwana Chege. Yes. Rĩu we nĩ ihinda rĩaku. Nĩ twakĩigua kĩrĩa ũrĩa agĩkuonire. Nĩ kũiguire thauti. Ndaiguire thauti ĩkĩngũithia. Rĩu we nawe rĩ kamwe tũkinyĩte ha thauti rĩ we nawe maitho maku rĩ morire atĩa? Niĩ maitho makwa hĩndĩ ĩrĩa morire rĩ morire nĩ kũrwara ndarwarire
na ndarwara rĩ uria ndarwarire mutwe. Okay, mutwe. Ndarwara mutwe rĩ ngĩrwo uria ndwarĩte mutwe rĩ he maĩ me mutwe. Rĩu ngĩrigwo rĩu ngĩka atĩa. Rĩu no gũthiĩ ndathire thibitarĩ na ngĩthiĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩna ta mĩaka igana kana wĩ mũndũ mũgima kana wĩ mwana? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ o mũndũ mũgima ũguo no ndiarĩ mũgima tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndarĩ o ndereba. Okay. Ndarĩ o ndereba. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndonire rĩu ũrĩa ndaigua mwĩrĩ wandehera thĩna rĩ rĩu ngĩgĩthiĩ thibitarĩ na ngĩthiĩ na ngĩthimwo ngĩonwo wega kaba gũthĩnjwo. No nĩguo ndacokire ngĩthĩnjwo na ngĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo shank. Na ndekĩrwo shank nĩguo ndacokire ngĩikara. Ndaikara rĩu ngĩrigwo rĩu tondũ rĩu ũrĩa harĩ rĩ hakĩoneka rĩu maitho kaba more gũkĩra hanĩ ta ngũgũrũka. Nĩ ndagĩtarĩ makwĩra ũguo? Rĩu ngĩgĩthondekwo. Ndagĩthondekwo rĩ nĩguo maitho magĩkire atĩa makĩũra rĩ ndacokire ngĩigua ndĩna burden nene mũno na ngĩigua ndĩna mũrigo mũnene no nĩ ndacokire o hau rĩ ngiuma kũu Ngai akĩndeithia ngĩona mũndũ ũmwe akĩnyũmĩrĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũmenye ũyũ tiguo mũico ti mũico waku. Ni ngaiguaga ndĩna ngonaga handũ othe ti ta andũ ngaigua ndĩna mũrigo mũnene ngonaga ta menetwo nĩ andũ hakuhĩ othe ĩ tondũ ta rĩu ongorwo nĩ kũheana ũrĩa ndĩraheanaga kĩndũ ũhoro ũcio rĩu nĩ wathira rĩu nĩ niĩ ngũcoka kũheo no wona rĩu ngaigua ndĩna ruo rũingĩ mũno. Ũguo tũcoke na harĩa thutha ũguo ũtanora maitho warĩ ndereba? Ndarĩ ndereba nĩ ngoretwo gwa kambuni nyingĩ nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra kambuni-inĩ nyingĩ. Na hatirĩ ũndũ wekire hihi no mũtwe tu waiguire warehe thĩna? No mũtwe tu warehire thĩna. Wathiĩ thibitarĩ ũkĩrwo hatirĩ ũndũ ũngĩ? Nĩ maĩ marĩ mũtwe? Na rĩu no ũthĩnjirwo? Na ũkĩrwo maũndũ nĩ merĩ? Maitho more kana ũgũrũke? Maĩ nayo ũkiuga kaba maitho? Kaba maitho. Rĩu ũkĩona rĩu ũgĩikara ũguo kũrĩ? Rĩu ngĩikara ũguo na ngĩiganĩra na rĩu ona ũmũthĩ ũyũ nĩ nyonete Ngai tondũ nĩ aheire kũũmĩrĩria. Okay, na tuge atĩ hĩndĩ ĩyo warĩ ndereba rĩ nĩ warĩkĩtie thukuru? Nĩ ndarĩkĩtie no ndiarĩkĩtie thĩinĩ wa form 4 ndekire standard 7 ya tene nĩ ithuĩ twarĩ last gwĩka 7 ya tene na hĩndĩ ĩrĩa ndekire rĩ my mom nĩ atuĩkire wa kũrwara mũno etagwo Dorcas Ivira kuma Gĩkũni haha Kĩrangarĩ. Mũrori wa Njata thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ndĩ kwa mũndũ wĩtagwo Gerard na Chege bwana Chege mena mũtumia wake ũgwĩtwo Agnes na andũ aya erĩ magomanire o mũndũ atekuona na rĩu nĩ maikaranĩtie ta mwendwa kana mũthuri na mũtumia na makagĩa ciana. Rĩu gwa tũthiĩ bureki hanini na matũrĩ atĩrĩ rĩu mahikania rĩ megũikarania atĩa? Thank you mũrori wa Njata nĩ gũcokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo na ũmũthĩ nĩ njerire kũndũ gwĩtagwo Rũai kwa andũ erĩ maikaranagia mũthuri na mũtumia na mahikanirie marĩ anini na mahikania marĩ anini gũtirĩ mũndũ wonaga ũrĩa ũngĩ. Nĩguo tũrageria kũigua rũgano rwao mahikanirie mahana atĩa, maikaranagia mahana atĩa, nĩ magĩte ciana nĩ makorwo makĩruta mawĩra
na thimo mamukagira ate mamenyaga ate ni uramahurira thiini wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa Moi nĩmegũkorwo magĩtũcokeria maũndũ mau na nĩkĩo twĩna mũndũ gwĩtwo Chege haha ũguo na mũtumia wake ũgwĩtwo Agnes Chege na nĩ andũ mendanĩte na njĩra nene mũno rĩu rĩ bwana Chege niwe tuma harĩ we asante na nĩ wakorwo mwagĩtũra mwagomanie na kĩndũ waku nĩguo sweetheart rĩu nĩho tũkwendaga kũmenya rĩu o hanini tu we na nĩ atũtarĩirie ũrĩa mwagomanire we nawe nĩ kĩu gĩa kũgucĩrĩria harĩ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ reke ngwĩre he ũndũ ũmwe ũngenagia he kamwario kamwe ndaiguire kamũgamba nĩũiguaga nyamĩ ndigi ũrĩa ũiguaga kana ũiguaga pikoko ta pikoko guo pikoko ukaigua kamwario kau gaceke ke haraya muno rĩu nĩ kamwario gake ndaiguire na ngeigua kangucĩrĩria na ndaigua kangucĩrĩria ngeigua gĩkeno na ngeigua nĩ hau ũcio ngero makara ngiuga nĩ niĩ nake ngiuga nĩ niĩ nake thauti tu ngiuga ũcio ona gũthiĩ atĩa ona ũrĩa ingĩigua arathi kũmwarĩria tũkũmũrehanĩra thĩna biũ na rĩu wamũkuhĩrĩria waiguire atĩa ndaiguire nĩũiguaga wendo kĩwendo kĩmwe kĩrĩa gĩkarange kĩndũ gĩkarange kĩna yani nĩũiguaga mũrukĩ mwega nĩ toguo nĩguo waiguire na rĩu nĩ ũkũmenya kana nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ ndiendaga kũmenya ta thauti ĩyo ĩnjũragĩte ũguo nĩguo ndĩ okay rĩu ta inyuĩ rĩ rĩu ta rĩu we wĩta mũndũ ũtarona rĩ nĩkĩ gĩgũkenagia mũno tondũ rĩu ithuĩ ta rĩu andũ arĩa marona ugaga atĩ mũndũ ũcio nĩ mũthaka mũndũ ũcio aingahe na kĩ andũ angĩ ũguo rĩu ta we wakenirio tu no mwabo kana he kĩndũ kĩngĩ waiguire ningĩ mĩario yake rĩ nĩ ũkũigua mũndũ ũcio nĩ mũgima tondũ ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta mũkĩaria ũndũ mũndũ mũgima mũkĩaria nake ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ekinyĩte na waigua nĩ ekinyĩte ũkaigua maũndũ macio nĩ megwĩka atĩa nĩ mega ũkaigua ngoro yaku yoka wega rĩu nĩ tuge nĩ wamũgucia ũkĩmwona ndĩrakũmithi na ndakwenda nĩ ndĩna bata nawe ngũhikie ona ndiambire kũmwĩra ngũhikie aingĩrire atĩa no mũhaka nyambe njikie mbũgũ ndaikia mbũgũ rĩ nyone kana nĩ egũgĩũka wega rĩu nũ gũka gwaku rĩ mwĩrĩ nũ waikaraga kuongi we waikaraga kwaca niĩ ndaikaraga kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ kũrĩa Machakos ndarĩ cukuru wĩtagwo Machakos Institute for the Blind nĩkuo ndathiĩte kwĩruta mobility na tondũ ndakorirwo hĩndĩ ndora maitho rĩu mwagĩa ndũgũ rĩ harĩa andũ mamakũmitire mwamitire gwaku ĩ kana wambire kũmũtwara kũndũ ũguo honeymoon kũ ndekire ũguo reke ngĩgĩkũire ndahe ũhoro ũndũ ũmwe wa bata na wa gwĩkindĩra hĩndĩ ĩrĩa twaria nake rĩ agĩthiĩ Machakos agĩthiĩ na kũrĩa Naikuru kwao ngĩmwĩra waima wathiĩ Naikuru ndũgaika tondũ nĩ ndagwa nawe mũndũ ũke tuonane ngwĩre ũrĩa ndĩreka rĩu nĩguo twacokire tũgĩka atĩa agĩthiĩ na agĩcoka akĩngora Machakos angora Machakos rĩ okire kwa Pastor Gĩthũci wĩho mũthuri mũrata wakwa nyendete mũno ũkĩmũkora kuo ndiambire kũmũkora kuo we hĩndĩ ĩrĩa okire ndiamenyete kana nĩ okĩte akĩmenya ndũĩ nĩ akĩũĩ ndĩ kũu cukuru no kuoya oire mũndũ akĩmũrehe cukuru Pastor Gĩthũci ona harĩa arĩ Ngai amũrathime nĩ gũkũrehera kĩndũ wa manyeni tondũ kwanza ona oire ngari tanjĩra ngari yake akĩmũrehe nginya harĩa ndĩ rĩu rĩ nĩ mwakĩoyana ũkĩmũrehe nyũmba biũ rĩu mwaikarania nyũmba rĩ rĩu haha nĩ ũrenda kũmenya atĩrĩrĩ no warugagĩra ũngĩ gũtirĩ ũtangĩruga ithuothe rĩ no gũtirĩ ũtangĩruga no he kĩndũ kĩmwe reke ngwĩre Martin ndũkenetĩkĩre kũruga mũtumia eho hau ndũkanetĩkĩre nĩ ũkwĩrwo wĩ mũhote
na ti wega riu kuoguo ri ni ndamenyaga riu akaruga aharuga ongoro ni ta ngima ongoro ni ta ngima iriko ri na ndige ni ndikimage ngima nake agakeraga nyeni na riu haru no ngoda kumenya mu Gladys Agnes sorry riu ngima ri na mboga ri na ndunyu ri no guthie riu ri ndege muno kuria kiuria kiu yes mahinda macio ri ti tareu mamenya thutha ni njuge maundu ni simple hanini tondu na thaici ngenda guthie ndonyo ni ngwita mundu wa ndugu na ni nguthie ndimwire ndwara haria arendia nyeni ona riu agikorwo kwina mundu hau ni ngwira mutumia ucio ndenda nyeni kiasi fulani ndenda ici na ici na ici na ici riu hau ni gucagurira tondu ndungikiota kuona ukamenya ni iriku ona wahutia no ndungimenya kana ni citanete yellow kana ki riu ni ugithia gutuga gitongorio ni Ngai na tugakiheo andu a gukuhota gutu support hindi iyo kuko riu mahinda macio ndokore mundu ni wethaga mundu agagitwara agagutwara agakurithia indo ni ukagura indo ciothe ndukuga ni urenda indo cia mbeca cigana no riu au ndungikirigwa ugakigura indo ciaku ciothe then ukainukio no thiko ici nona riu kwina andu anduthi reke njuge maita maingi ni huthagira acio onongoro ni supermarket renda guthie njugaga ndwaro na supermarket njuria atiriri taru wathi supermarket ni ukumenya waneana bia ta cigana bia mumenyaga atia mbeca twikaga atiriri mundu ndagaga murata kana ringi riria twina ciana guku no nginya bangirwo mbeca ciakwa ongoro ndirenda guthie na 3,000 ri mbeca ici no nginya ongoro ni 1,000 nyitanire no nginya ciothe ikorwo ci guku na ndiroria atiriri ukumenya nake ni ngiri tariki kunengera ni nderwo no nginya wirwo no nginya njirwo tondu riri no njuge naweza kusema nitashikashika lakini haitaweza kufanya vizuri tuge atiriri tariki kunengera pesa na ndinakwira ni ugucimenya ni cigana kira hivyo ungimenya no ikaba kwaria ma tondu ringi no ngeci riu wana no ngigwa mundu no ngeci wakirengi ni mundu no ngeci ona ugitweka ngiri ikoragwo yenene gukira mbeca ni njogu etagwo njogu ni umenyagero ni njogu riu no nginya wirwo riu ni mundu riu ni ukoragwo riu andu kenjuge riu maingi riu ni ukoragwo ringi mundu ndungikiaga murata riu tuge wita mutumia wita nyumba maundu maria mathondekagwo ma mucii ri ni ukuhota we kumarora riu tuge nyumba ina giko uramenya ati ina giko na ndurona riu ri nyumba ni uginya atiriri mati na tuge atiriri hena gikombe ki metha-ini umenye na giki ki metha-ini ni ukuhota gutwara riko na we wika na muthuri waku na ndarona na nywere mutirona gutire mundu ureroroki he gikombe ni kieheru na hau muguikarania ta ngurenda kumenya muikaranirie atia gitiribu kiu ithuĩ ri onongoro mundu ndarona ni githe ndukona mundu akoragwo na 5 common sense thetigu riu ithuĩ imwe ndikiri tondu ya kuona ndikiri no riu kindu gitagwo touch ino riu ya kuhutia ri ikoragwo very much high na ya kuigua kuko riria urathie obviously riria muranyua cai ni ukumenya ikombe ni muigirira metha-ini kuko nie ni nguki ndio ikombe cia na andu aria ciagirire na mundu ni akoragwo akimenya nyumba yake uri hana no nginya umenye giti giki haha hena metha haria hena kindu kingi maundu ta macio na riu hiyo nyumba iyo ni ubangite hindi iyo eni no nginya korwo ni ubangite kira bata muno nawe ni gukorwo kiririkana mind yako ikoragwo very high ikoragwo yani memory yako igakorwo very stable ni ndiramenya maundu mothe haria ndabanga kindu kiu ri ukageria kweheria ona ciana ciakwa ni ciwe haria ndaseta kindu gitikaneherio nigetha ona ndaima hari ni ngumenya kindu kiu ki ongoro ni mukibe wa cukari no nginya menye haria njigite koguo nao no nginya meke atia matige o hau mundu ndakeheria hau weheria ri ni wathiria na riu weta umenyaga mundu na mugambo kana na mugambo riu ndaigua wanjira ati wewe muraihu kukira eni
Muroreri mundu utoka njira we Mati ni we ndi muraihu gukira wamenya na ki we wi muraihu gukira okay urugamite waria mugambo waku urauma nathi okay no ri uko we muraihu mugambo waku kuma na igwa thauti yani mugambo yani ukaigwa mugambo wina iguru no we mukuhe utasikia sauti inatoka chini okay riu tuingire ha mwina ciana ta cigana riu ithu twina ciana igiri ngai amuhete ciana igiri twina ciana igiri airetu eri umwe form 3 na uri ungi form 1 na ciana icio mukuhota ku maintain atia murere mutekuona mukuruta ku mbeca cia kurera ciana mukuruta ku mawira mauko mura maintain na mutirona ni wira ta uriku mwarutaga okay thenge muno Mati yes tenere ithuĩ twambia gũikarania mahinda macio niĩ kwĩ hĩndĩ ndatumaga burana haya na no mũno reke ngwĩre ithuĩ nĩ twathiaga street-inĩ na twathire street-inĩ for about 7 years no nĩ gwakinyire ihinda ngĩmwĩra mũthuri wakwa nĩ tondũ ndĩna kĩheo gĩa kũinaĩ tũtigũcoka gũthiĩ street-inĩ so nĩ twaririe na arata aitũ angĩ taha taũni kwĩ mũthuri wĩtagwo Mũnyinyi kana ithe wa Mũchai taũni ya Rwai ya Nairobi ya Nairobi mahinda macio harĩa etagwo Accra Road hau area ya Tiru rĩu nĩ ndaririe na mũtumia wake ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩrenda tuĩke mũgeni wakwa wa gĩtĩo tondũ nĩ ndĩrenda kũruta nyĩmbo nĩtwarire na mũtumia ũcio na ngĩcokanĩrĩria my fellow blinds tondũ rĩu maita maingĩ nĩ mũndũ ũtarona mũno ũngĩona nĩ ũreta andũ no mwaka mecirio mũno tondũ makarigwo atĩrĩrĩ we nĩ ũgũgĩtana nao metana rĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkuona andũ acio moka na nĩ ũkũmenya nĩ igana nĩ ndetire andũ aingĩ ati matiokire na twacokirie ngatho tondũ kĩrĩa kĩnini tuonire niĩ nĩ ndacokire ngĩthiĩ studio ũkĩrekondi nyĩmbo ngĩrekondi nyĩmbo ũgĩtiga gũthiĩ kũrĩa street nĩ ũkũhoya na ũnyũ mwamwĩra maitho mũteanire gũteana rĩu tũgũcokereria tabarĩra nĩ gĩthimo kĩa muoni njĩtagwo Martin wa Janet aka mũndũ aka Mũkũrinũ twambe tũthiĩ break tũke aya nĩ mahotete gwĩtongoria tondũ aya mombirwo nĩ Ngai na Ngai nĩ mũmenyereire na mena ciana mena njiaro na nĩ mahotete kũrũgama na mũciĩ wao na makaũthondeka mwĩroreri ũguo ũrona andũ aya ici nĩ ciana ciao nĩ ngwenda tũgeithio nĩ ũmwe marĩ erĩ ũguo matũgeithie magĩtwĩre maiguaga atĩa mena aciari aya na tũkwambĩrĩrio nĩ madamu wĩ harĩa mwega mũno karibu sana geithia eroreria njata wĩtagwo Thank you muno Martin wa Janet amarĩtwa njĩtagwo Rachel Chege aya nĩ aciari akwa na nĩ ndĩmendete mũno thaa ici ndĩ form 3 ndĩracokeria Ngai ngatho alafu pia ningetaka kuwahimiza wazazi wenye wako na watoto waangalie sana wenye wanaachilia watoto kwa street kwa sababu sisi tumefika hapa juu ya Mungu. Mungu ametusaidia mpaka sasa tumefika na naamini nitamaliza. Ndicokagia muno no njiraga Ngai muthenya umwe nĩ njũĩ nĩ makona na nĩngakena mũno. No niĩ hoyaga Ngai ngahota kũmateithia maikare ũrĩa mekwenda. Okay, makoretwo rĩu we ũkoretwo ũkĩrerwo atĩ rĩrĩa wemenyire ũkĩkora nĩ andũ matarona rĩ ũkoretwo ũkĩona ũreri wao ũhana atĩa? No njuge kwĩ mũthenya ũmwe mamu witũ mũciari kuna wakati mamangu alikuwa anatembea akanikanyanga nilikuwa na kuruma saa hizo. Sasa wakati alinikanyanga nikalia. Sasa wakati
sasa nilianza kujijua, nilikujanga sasa nikagundua hawaoni. Lakini nilifurahia kwa sababu niko na wao wawili na sasa kuna mtoto mwenye hana hata mzazi hata mmoja. Ni thank God kwa hiyo. Okay. Ugira eroreri ati ara kana kwirorera wita mwana wina miaka ta igana uguo? No. Kona 17. 17 wandu uroya gibandi. Ugenda kwira aciari atia? Vile naweza taka kuwa encourage. Ningetaka kusema Mungu tu awasaidie nyinyi wazazi. Mungu awakumbuke muweze kulia watoto wenu. Na Mungu atawaonekania kwa kila njia. Okay. Na ugenda hihi taru family no yanyu uroneka mafu wanyu ndarona, mamu wanyu ndarona, ugenda mateithio atia nigetha mahote gukorwo makimukinyukithia ikinya ringi riria we ukienda? Ugenda mateithio tene mwiroreri wi haria, hena andu mateithanagia mangenda kumuteithia ta family no, ugenda marugame na inyu atia? Ugenda marugame na igita mwana wa school fees. Magatuteithĩrĩria hanini nigetha na ithuĩ tũgĩthome. Nigetha tukihote kumateithia. Okay. Na mwena wa mamu witũ akihote waweze kumuinua ili aweze kuinua talent yake cause ni musician. Okay. Thank you. Na hena ungi haha uguo, we nawe tugwitaga uguo? Kama twajitagwo Dorothy Chege. Na ndacokeria Ngai ngatho ni undu wa kuhe aciari. Ndamenya kwena ingi mendaga aciari macimage. Ni ona ngikorwo wako ni makoragwo na disability. Yes. Ni njokagiria Ngai ngatho tondu kuma njiarwo ndire ndahia handu ati ndina kirema handu mamenyerete o wega Ngai agatuteithia kinya haria nginyite. Na mweke maundu mega. Riu twi hare he maitu nigetha turikitie. Maitu we ni twaigua wira uria urutaga na wa kuina. Na ni twaigua riu kinya mwirori wi haria angienda riu kuwa agigu support no agu supportire na wini. No nyende tu uhute gifungo kia ro gifungo kuhutia gifungo kia winite ucoke utwire atiriri ndaigua ni uthia ma conference kana ni uthia kundu kuina ugathie kundu magongona-ini nigetha ukona uria ciana ici ciaku cikurerwo. Ahi kwi mwirori wi haria angienda tu gugu support na njira othe angienda gukwina gifungo kimwe ucoke utwire ni ati ungenda guteithie no tuhe namba ciaku cia thimu ni atuingire hari mzee turikitie. Karibu. Thank you muno. Riu ni ngoina kifungo kimwe. Upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, upendo wa Yesu umejaa moyoni mwangu. Upendo wa Yesu Kristo umo moyoni mwangu. Amani ya Bwana Yesu imo moyoni mwangu. Kwa kuwa amenipaka mafuta kichwani pangu, na sasa kikombe changu kinafurika. Na sasa kikombe changu kinafurika. Wow. Riu boro winite we ugatunga. Ana ne nyumu VCD. Ne nyumu VCD. Na cie matuka-ini. Aca ndire matuka-ini. Tondu ndire ndamenya uria gucingiria matuka-ini. Niki? Tondu nona riu ni undu wa undu uyu wa disability. Okay. Rimwe ni mundu ni wendaga at least wone mundu wa gukunyita guoko. Na bisa wageta kutaniki? Bisa ya VCD. VCD ne ndutete. Oh, hina VCD Okay. VCD ya rwimbo ruriho. Okay. Na nikio rimwe ni thiaga ngendia. Tuhe namba ciaku cia thimu no twire mwiroreri uria angenda kunyitirire na uria na andu aria mangenda gucera mucio ma support andu aya tuhe namba ciaku cia thimu. Okay, mwiroreri wa Njata ya TV ni ngienda ndimuhe namba ciakwa na itana munengere namba yakwa. Ni ngienda muno nyitirirwo kiheo giki giakwa kihote kinya nyimbo ici ciakwa cihote kuingira thoko. Na ingienda muno ona ahunjia aria meroragira Njata TV. Yes. Manjitage kinya makanitha-ini mao. Mundu ndakanorie ngukinya atia. Wanjita ni nguka na ni nguka nyine nigetha andu mahote kungurira kinya CD icio ciakwa na mahote kunyitirira kiheo giki giakwa ndinakio. Tondu mangiaga kunyitirira ti wega ta ndungata cia Ngai. Tondu kuu nikuo twendaga muno guthie he ndungata cia Ngai nigetha magata support na mahoya
na rĩngĩ mahote kinya gũtwĩtaga thĩinĩ wa ma conferences mao. Ndingĩaga gũcokeria Reverend Ndegwa wa Mother's Care ngatho tondũ nĩ anjĩtaga mĩcemanio yake. Ũkĩreke heane namba yakwa 07 26 97 36 30. Nĩngũcokera rĩngĩ 07 26 97 36 30. Icio nĩcio namba ciakwa. Ũngĩhũra anytime niĩ ndihingaga thimũ. No ũngĩenda gũ support family ĩno ona no wikie kĩndũ. M-Pesa nĩ muonaga. M-Pesa nĩ muonaga. M-Pesa nĩ tuonaga. Tutamutana muonaga M-Pesa. Rĩu we na mzee ũngiuga atĩ zaidi niĩ ndakena. Na ngenete mũno nĩ tondũ wa Njata TV. Yes. Gũka thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Kiu nĩ viva ya Ngai nene mũno tondũ kwĩ na mũndũ ũngĩenda kuonekana TV-inĩ onaga tarĩ ng'ano. No niĩ nĩ ngenaga na nĩ ngenete nĩ tondũ wa Njata TV zaidi Martin wa Janet gũka nyũmba yakwa ti kawaida. Nĩ ngũhoya Ngai torĩa atũraga muoyo amuteithie na teithie Njata TV ĩtuĩke ya kwambarara na ĩtuĩke ya gũthiĩ kũraya. Amen. Nĩ tondũ wa Ngai. Harĩa itakinyire niĩ nyendaga ciana ici cigakinya cithome na cione mawĩra mega na ithuĩ Ngai atũnyitĩrĩre nĩgetha ona tuone ona nginya gĩa kwĩhumba gĩa kũrĩa Ngai agakoragwo andũ a Njata TV mũkaigua tha. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 51 94 02. Cokera rĩngĩ 0710 51 94 02. Rĩu yo ona mũrori angĩtũma M-Pesa nĩ ũkuona. Nĩ nguona. Ũkũmĩona atĩa kana nĩ kwĩra wĩragwo? Ndũtige nguria ĩno nĩ yaũ tondũ he kĩndũ kĩmwe he kaemu ũiguaga kaemu gakoragwo ge smart kau ona nĩ gatũmaga ona ũmorakarĩte ũgatheka nĩ tondũ wa kaemu kau. Thank you. Ũngĩenda gũ support mũciĩ ũyũ kana hihi wĩna kĩndũ ũngĩigua no ũgũrĩre andũ arĩa magũraga no magũrĩre mĩtu no magũrĩre kĩrĩa ũngĩenda gũ support wĩra gũ support family ĩno ũngĩenda gũ support na airĩtu ake ũigua makĩenda no mahũrĩre namba icio kana hihi ũngĩenda gũcera mũciĩ ũyũ nĩgetha ũtuĩke andũ aya no maceri nĩgetha ma support na njĩra yothe ũngĩenda. Nĩkĩo Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo yũkaga kũrĩ andũ taya mahinyĩrĩrĩkĩire nĩgetha nawe mũrori wa Njata ũkamenyaga atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgũikarĩte ũgima mwega ũhetwo ũkamenyaga nĩ kũrĩ Ngai. Rĩu niĩ no ũndũ ũngĩkwenda kuga ngwenda kũrĩkĩrĩria na mũrathimwo na njũĩ nĩ mwakena. Ngai witũ amũrathime na mũtũre Ngai amũhithĩte harĩa thũ ĩtangĩmenya. Amen. Na mũgĩe na viva yake. Amen. Thank you. Nĩ producer gwĩtwo mwoi wa kamera gwĩtwo Bwana Gathuru. Ngai arokũrathima na gwĩka maũndũ mega ona ma producer mothe marĩ kũrĩa Anniversary Towers. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo tũkũmĩrĩkĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ. Maitũ ndiũka nĩ gũtũhoera ihoya ndagĩka ĩmwe. Ndagĩka ĩmwe hoya. Nĩtũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki ũrĩ tha nĩ twagũcokeria ngatho mũnene wa ita nĩ tondũ wa wendo waku mũnene. Jesũ nĩ twauga nĩ wega mbere yaku nĩ tondũ wa gũtũmenyerera na gũtũrehere ageni gũkũ gwitũ. Andũ a Njata TV matongoretio nĩ Janet nĩ Martin Janet baba ndamaiga mbere yaku marathime umatongorie ona makiuma gũkũ Ngai matongorie no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ngumo na gĩtĩo irogũcokerera Mwathani. Nĩ thengio Ngai nĩ marĩa mothe twari ũmũthĩ na baba nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkũheana gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũgwĩka ũguo nĩ ũndũ wa ũtugi waku Jehova na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Kwaheri. Asante. Kwaheri.